Mwamũkĩri magongona mandwairwo. Ria twetĩkĩre tukũrera mwana. Ciana nyingĩ tũreraga ti citũ. Baba nĩ atuĩririe akĩona akĩona mũtungatĩri ayo. Atĩ mũtungatĩri nĩyo nĩyo. Ĩni. Raini ĩkiuma igũrũ. Yes. Eh. Atĩ we kũringana na ũrĩa ndĩronio. Nĩguo. Nĩ ndĩrona we ndonio we mũnyitanĩte na Na ng'ania. Na ng'ania. Ĩĩ. Mũrĩ ta mũthuri ta na mũtumia wake. Mũthuri na mũtumia wake. Mũrathimĩtwo mũno nĩ Ngai. Ĩĩ. Atĩ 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 atĩrĩrĩ nĩgetha kĩroto gĩkĩ kiume rĩ. Ĩĩ. Mũhiki ũyũ ehothete ehothire nginya mwĩrĩ. Ĩĩ nĩ kwĩ mũtungatĩri. Kwĩ mũtungatĩri. Ĩni. Eh. Mũtungatĩri amera rĩrĩa mokire maranĩria na mũhiki mũhiki amwĩra ũrĩa ũikarĩte rĩ. Na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ P2. Na gũti- Aya, maitũ. Ona ĩngĩ rĩ. Mwene nĩ nĩotaga. Ũguo ĩ, ũngore ũngore thutha wa kanitha. Wĩke guo ĩ. Na githĩ to tũcemanie harĩa kĩrĩa harĩa Thika Road hau ũguo. Macaga. Harĩa macaga hau ũguo. Nĩ tuonane hau. Ndugete niĩ niĩ ndũĩ gũkwĩra mũndũ ũrĩa nyendete nĩ Sam Kĩnuthia. Ona ti niĩ ndĩrakwenda. Ĩĩ. Niĩ ndirakwenda. Ĩĩ. Nĩ ũroka tũrĩkie biacara. Tondũ ndeto ĩno wĩnayo tũtingĩrĩkĩria gũkũ. Ona gũkũ nĩ kanitha-inĩ. Ndĩrenda gũthondekera maũndũ raini ĩkuma straight. Yes. Raini ĩracomoka straight. Ĩĩ. Ĩka ũguo ĩ. Wakinya hau macaruga rĩ. Ũnge namba 26. Second floor. Nĩ sawa. Sawa, nĩngũgĩũka. Nĩngũka. Ĩĩ. Ĩĩ. No ndiuma na bĩa. Ngwĩre. No ndikũbangĩte gũka. Gũthiĩ na kũu. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Mũhiki akĩoha nda. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Akĩoha nda. Ĩĩ. Oha nda agĩcoka kwĩ mũtungatĩri. Ĩĩ. Pastor. Samaka ndĩraigua wega rũcinĩ ndĩraigua kũũhita. Kuma mũthenya ũrĩa twarĩ nawe na kũrĩa Masagas. Ĩĩ, na ngaigua kũmena andũ. Ona mũndũ ũcio ona mũndũ ũcio ndendaga rĩ. Ndamwenda rĩu. Ndaigua ngĩmũmena. Pastor akĩmwĩra raini nĩ nyũmũ. Kanitha-inĩ Sunday ĩyo ĩngĩ. Ũgoka. Oka wĩhumbĩte wega. Ĩĩ. Ĩĩ. Pastor akĩrũgarũga ĩ. Ĩĩ. Akiuga reta raini. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Lakini na nginya mũtaũri. Ĩĩ. Matikĩbangĩte. Yes. Ĩĩ. Akiuga raini kũringana na ũrĩa auga rĩ. Ĩĩ. Sam Kĩnuthia. Yes. Nĩ wa wakarũngari. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndũngĩkana uge wa Ngai. Ndũngĩkana uge wa Ngai. Ĩĩ, ĩyo nĩ mĩario ya Jehova. Yes. Nĩ raini ya kuma igũrũ nĩyo yauga ũguo. Na iyo na iyo nĩ ĩhurĩkĩre na mĩeri ĩrĩ rĩtirĩ rĩroneka wega. Ĩĩ. Tondũ kairĩtu gaka ti kahĩnju. Ĩĩ. Githĩ ndũkuona? Yes. Na iyo na iyo ũhiki ũgĩka atĩa? Ũkĩharĩrio. Ũkĩharĩrio. Ĩĩ. Samu akĩnyitithanio na kĩ? Na karũngari. Ĩĩ. Ĩĩ. Rũcinĩ rũmwe akĩona mariũa merĩ maumĩra. East na West. Ĩĩ ni ma two sons. Ũguo gwake na gwatuka. Eni. Onia mariũa merĩ. Ĩĩ. Akĩona rĩmwe rĩ irathĩro. Yes. Na rĩu rĩngĩ rĩ ithũĩro. Ĩĩ. Akĩmenya rĩu haha maũndũ nĩ meka atĩ. Nĩ kwahĩngĩcana. Nĩ kwahĩngĩcana. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩmwe kwa ĩmwe rĩ. Ĩĩ. Mũirĩtu agĩtwarwo. Ehe. Akĩgĩa kana gatarĩ gakinyu. Ĩĩ. Gakĩrindwo. Ĩĩ. Samu oka gacũthia ke harĩa ngiumbuka-inĩ tũkoragwo gacũthia rĩ. Akĩrwara agĩtwarwo wodi namba 8. Ĩĩ. Wodi namba 8. Yes. Acomoka rĩ. Ĩĩ. Agĩrire cibũ. Ĩĩ. Akĩmwĩra cibũ ndora. Ĩĩ. Ndora wega. Na ũrore mwana ũyũ. Na ũrore mwana ũyũ. Ũnjĩre kana he handũ ona ha. Na ũrore pastor. Ona hĩndĩ ĩyo pastor ndarĩ hau. Mũtungatĩri agĩcũthia kana ndũĩ kĩhana cubicle. Ĩĩ. Ndĩrangona kahana mũtungatĩri ngaruia gaka. Ĩĩ. Ngaruia junior. Gaka kahana ta kangĩina kĩgoco. Ĩĩ. Mũtungatĩri akĩgĩrwo. Ĩĩ. Akĩrwo atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mũndũ wa Ngai nĩ kwaria na aragia ma. Ĩĩ. Ndahenana. Ndahenanagia. Ndahenanagia. Aria ma. Aria ma. Ĩĩ. Kairĩtu kau twarĩ nako rita rĩmwe titi merĩ. O mũthenya ũmwe tu nĩguo mũratinda mũkĩnegena. Harĩa macaruga. Ĩĩ. Gĩgokĩte tũrĩkie wĩra wa kũmanyitithania na ngĩnũthia. Niĩ ona ndieciragia gũcoka gũikara ũũ. Ĩĩ. Tondũ korwo nĩ ndamenyaga nĩ ingĩakanyitire mũmero kamerie kamerie ndawa cio imeragia. Athuri nĩ cimũ nĩ ndahera. Niĩ reke ihutio rĩake rĩrĩ mwathani. Ĩĩ. Reke ihutio rĩake rĩrĩ mwathani. Ĩĩ, na tondũ rĩu ndĩ mũtungatĩri ũhoro ũyũ ndũgagĩthiĩ mũno. Ndũgathiĩ mũno. Ndũgathiĩ mũno ndũgagĩthũkie rĩtwa. Samu akĩina rwĩmbo. Ĩĩ. Onirio nĩ pastor. Andũ awonaga rĩ, wawonaga kĩrĩa rĩ. Amathara rĩ. Ĩĩ. Maũndũ marĩa mekĩte makunĩkanĩtie gũkũ na ũhoro wa raini rĩ. Ĩĩ. Raini fake rĩ. Yes. Kamatarĩ maingĩ. Mũno. Ĩ ũkĩonaga tarĩ andũ ega mũno rũgendo-inĩ. Ĩĩ. Ũngĩrwo ũngĩrwo nĩ atumia ao rĩ. Ĩĩ. Ũmenye mbara iria ikoragwo mĩciĩ ĩyo atumia. Mamanyitĩte kumba cũrĩ. Ĩĩ. Acio mathara. Yes. Rĩu nĩ kũrĩa mathara kata. Ĩĩ, atungatĩri arĩa tu mũndũ arĩ hau nĩ kĩrĩa nĩ wĩra. Ũcio ũngire job. Nĩ job. Ta ũrĩa tũkaga gũkũ. Yes. Metaga kakara. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũkoraga mũndũ ũcio kakara nĩyo ĩ igũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ ona mũno makĩria. Yes. Atarĩ wacio ndĩrakũĩ ũhoro wao. Ĩĩ. Ĩ ũcoke uge atĩ mwĩna mũndũ hau. Acoka agacemania na rĩ na andũ angĩ rĩu manyoteire kiugo kiugo kĩa Ngai. Ũrokĩiguaga nginya aikio enyewe magĩka atĩ. Ũcio mũtuka we. Aigua aingĩ makĩo makĩrana. "Ii, Niĩ reke ngwĩre. Niĩ harĩa twakinyanirie nake. Niĩ ndakanirie tu ambia kũnjĩtagwo maita matatũ kiumia. Ĩĩ. Ii. Per week. Ĩni. Three times. Monday, Wednesday, Friday. No niĩ twahĩtanirie nake. Mm. Na rĩu ndĩraigua mena gathoni. Ĩĩ. Ũrĩa ũinithagia Ũrĩa haha. ũinithagia haha. Mm. Ũcio aramwĩta matano. Amathara. Ngai nĩ atũteithie. Ĩĩ. Atusaidie sana. Seso. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩngĩtuĩka atĩ nĩ makũingĩra kũrĩa mbũni marũinĩ. Yes. Ĩĩ. Eh, andũ ndathoma ndaigua atĩrĩrĩ. Ehe. Atĩ Kenyan men. Yes. They are ready to release 50 billion Ehe. held in form of fare. No rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩrakĩkorire ndũmĩra bĩa. Atĩrĩrĩ, no rĩu ona ũramũtũmĩra fare oke kũ? Ĩ ndũĩ mũgũgĩcemania. Kũ? Ĩ gũkũ kũrakĩhingũrwo mĩkawa ĩrakĩhingũrwo. O nĩ ihingũragwo rumu? Ĩ ĩ Eh? ĩni. Eh, koguo kwĩ andũ marakoma ona kwĩna mũrimũ? Rumu icio? Ĩni. Niĩ njugaga by the way rumu-inĩ ciahingirwo. We. Tondũ ndatigire gwatuĩka isanitizwo na na kĩrĩa gũcigũthiĩ atĩa rĩu? Hĩ hĩ ta thiĩ ona kũndũ kũingĩ wathiĩ rĩ. Eh. Ũgũthiĩ ũgakora atĩ mũkawa nĩma nĩ mũhinge. Ehe. Ici kĩenderio kĩa njohi. Ehe. No rumu cioni. Wĩragwo wakora rumu cioni. Niĩ ndiroĩ. Yes. Eh. Ĩ. They are opened They are open. for business. Yes. Yes. Urakora tu ukerwo atĩrĩrĩ hatujafungua hoteli Eh. lakini rooms zina operate. Rooms zina operate. Eh. Kũndũ kũingĩ rĩ Eh. andũ no maraigĩrĩra. Aya. Ĩ. Na Kenyans by the way niĩ makĩmakagia rĩu. Ĩ. Ũkĩiguaga mũndũ nĩ acokaga ũrĩrĩ na nĩ thaa mũgwanja. Cia mũthenya. Ĩni. Na nauma thabarĩ. Uma gwake. Aumire gwake. Eh. Rũcinĩ. Ĩni ũkĩiguaga ngara. Ĩ. Atĩ amba gũthiĩ kwĩigĩrĩra. Mũthenya. Ĩni mũthenya. Arũme arĩa angĩ magĩthondeka mbia. Ni ũhoro wa Kenyans nĩ ũkĩmakagia biũ. Mũndũ andũ athondeke mbia. Amba aigĩrĩre mathaa merĩ. Nakoya nyũmba. Lunch hour. Ĩ nakoya nyũmba. Ĩ. Ĩ. Na akarĩha. Ĩni. Ĩ. Area ĩrĩa ya kĩrĩa rĩ, area ĩrĩa ĩtagwo stima. Ĩ. Ngara. Yes. Ndũĩ kũu nĩkuo nyũmba anga ciatigĩrĩirwo. Ĩ. Kũu. Ĩ. Kũu nĩkuo ikoragwo. Yes. Ĩ nĩwonaga by the way ũkona ũcio mũndũ nĩ atonya gĩchumu. Nena kĩgoti kĩa mũkato. Ĩ. Ĩ. Yes. Kana ũkamũkora arũgamĩte hau kĩrĩa. Na nĩ moĩkaine. Ĩ. Ĩ nĩ moĩkaine. Rĩu ona namba nene ndĩtinda ĩgĩthiĩ kũrũgama hau. Aca. Aca. Nĩ amenyekaga thaa iria okaga. Angĩkoragwo arĩhĩte na tirũ. Arĩhaga na tirũ e wabici. Nake ũrĩa ũkoragwo na thimũ harĩa reception nĩoĩ aingĩra John Kamau nĩoĩ nũ ũcio. Onake wĩnĩ rumu namba cigana. Agathiĩ akahingũra agatiga mũcabi. Akahingũra na agatiga cabi na thabuni na toilet paper na taulo. Na taulo agatiga hau. Mũndũ aima wabici. Atigacuria igoti. Atigacuria igoti. Thĩinĩ. Agoka ngara agakoma mathaa maya. Niĩ nĩ wakĩmakia. Aca aciĩ kũrĩa ira operate. Haiya. Eh. Nĩ magĩkome. Yes. Rĩu bilioni icio kũratuĩka held. Eh. Nĩ Kenyan men. In form of fair. In form of fair. Nĩ metĩkĩrĩte kũrekereria. Maracirelease. Etia bĩa rĩ, onao matirĩgĩikarĩte ũru mũno. Etia. Tondũ rĩu rĩ, mũndũ ndangĩgwĩtia, agĩgwĩtia athiĩ kũ? Andũ aya matuĩkire ciana cia nyoni. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Oi. Ngai Ngai nĩ atũiguĩre tha. Ĩĩ. Nĩkĩo ndindaga ngĩkwĩra bũrũri ũyũ rĩ. Ĩĩ. Ehia nĩ waingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ Yes. ehia ona ona tũgĩthiĩ kanitha tũkĩrũgarũgaga kũu rĩ. Ona igirĩtie ũguo. Ya kũrĩa mwĩrĩ wa Kristo. Ĩĩ ũkĩrĩa mwĩrĩ wa Kristo hau. Ĩĩ wĩnyitanĩirie moko ũguo. Mũndũ akona wĩ mũndũ mwega mũno no wĩ fake. Fake. Tondũ thĩinĩ wa kiumia nĩgetha ũke Sunday ĩyo rĩ. Ĩĩ. Ĩ ũke Sunday. Thursday nĩ wa- Nĩ ũkomete ngara maita merĩ mathaa-inĩ ma ranji. Mothe nĩ sana reke thiĩ Ngai akanjohere mehia marĩa ndĩrekire kiumia kĩu ngĩmenyaga na itekũmenya. Ĩthĩ ndiĩ kũraigua ndakwĩra. Ĩthĩ bũrũri ũyũ namba ĩrĩa nene. Ĩĩ. Tarĩu ona let me tell you. Ĩĩ. Na ngũ surprise. Kanitha-inĩ kwanyu kũrĩa ũthiaga rĩ. Ĩĩ. Kristo angĩũka angĩũka mũthenya ũcio rĩ. Ĩĩ. Ĩ Sunday mũrahoya. Ehe. Kristo we mwenyewe atonye. Ĩĩ. Ũgĩkĩmaka mũno ũiguĩte atĩ nginya mũtungatĩri wanyu nĩ mwĩhia. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ arathiĩ nake. Ĩni. Ĩĩ. Na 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 gacũcũ erĩ kana atatũ akũrũ. Ĩĩ. Arĩa akũrũ biũ. Ĩĩ. Arĩa metereire Jesu. No mũndũ wothe wa gũkũ thĩ. Ĩĩ. Ona arambĩrĩria kũgwetera andũ mehia mao au mwĩ kanitha-inĩ. Atĩrĩrĩ, Eh? mehia ona matikagwetwo nĩ Jesu. Ĩĩ. Acha kũrĩa igũrũ. Ĩĩ. Kũrĩa igũrũ gũgĩkorwo nĩ prosecutor. Ĩĩ. Ĩni. Yes. Ndũĩ mwena wa thitango. Ehe. Ndũrĩ wathiĩ igoti-inĩ. Ĩĩ. Ũgakora kwĩ mwena wa thitango. Ĩĩ, mũndũ ũrĩa ũragĩgũthomera mehia maku. Ĩni. Ĩĩ. Macio ũcio ti wĩra wa Ngai. Ĩĩ. Nĩ wa Peter. Acha. Eh. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo na mũting'oe. Na icembe. Na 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 mũcengi. Na mũcengi. Ũcio nĩguo wĩra wake hĩndĩ ĩyo. Ũthiĩ mehia magathomwo nĩ Ngai. Magathomwo nĩ Prosecutor akĩrĩ ho ndakoragwo etiarĩ. Ready. Ready. Ũtigairwo Caitani agũthomere mehia maku. Nawe ndarĩ ihĩtia rĩaku by the way atakauga. Ĩĩ. Yauge wega. Ĩĩ. Wega ta wega. Amagocirwo nawe. Amũru. Ũmake mũno. Ũrigĩtwo ona kau no karekondire. Kehia kau karĩ kanini. We waigĩrĩrwo gĩthimi-inĩ rĩ. Ĩĩ. Ĩ waigĩrĩrwo gĩthimi-inĩ. Ĩĩ. Mwena wa wega Ĩĩ. na mwena wa mehia. Yes. Ndũĩ mehia maku makoywo maigĩrĩrwo ratiri igũrũ. Ĩĩ. Na mwena wa kĩrĩa na mwena wa maũndũ marĩa mega ũigĩrĩrwo kĩrĩa. Ratiri-inĩ. Ratiri-inĩ. Ĩĩ. Mehia makambatia we. Igagĩrĩra ihiga itheri kĩraĩ gĩtarĩ kĩndũ kĩa ratiri. Kĩa ratiri. Gamba ku. Ona kĩraĩ no gũikia igũrũ. Mehia makambatia wega ũguo. Awĩroreire hau. Wĩroreire hau. Eni, prosecutor akĩrĩ hau ena mũtheci. Na Agũceke akuonererie kũrĩa ũrathiĩ. Na mũting'oe na hĩa. Ĩĩ. Reke ngwĩre. Tũtige na maũndũ maingĩ tondũ rĩ, macio nĩ makwa Ngai. Twakinya kuo nĩ tũkamenyera gwaikara. Nĩ wona mũndũ hau by the way, kĩrĩtie ũguo. Ĩĩ. Kĩrĩa mwĩrĩ wa Kristo. Anyitĩte moko merĩ haha ũguo mbere Ĩĩ. anyitithanĩtie moko. Ĩni akĩrĩa mwĩrĩ wa Kristo ũkona tarĩ ũmwe wa athuri arĩa 24. No ngara. Merĩ. O kiumia. Kiumia. Tuesday na Thursday. Arĩhaga na tirũ. Arĩhaga na tirũ. Awaigua athiĩ ngara ũkamenya. Oi. Aya, sawa sawa.